Wakigwa rugambiro ugakimenya ni tuoka na rwega rwa mutabruko wa mohoro tugakunyita ugeni hwaini uyu mwega ari muthi wa Jumamothi tariki ni 21 mweri-ini wa Kihu mwaka wa 2026 ni muhoko wito wi muhoro haria hothe uri na wagitidia thayo reke twambe twamukire mamwe ma maria mari thiini wa mutabruko-ini wito wa mohoro. Inaonekana kuna kitu Wameru hawaambiwi, if their votes are not important enough. Mimi upande wangu mimi nasema CS Murkomen should resign. Abunge kuma kaunti-ini ya Meru kuria minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen atige wira makiuga ni aremetwo ni kuhurana na aici a mahiu guku munini wa President Kithure Kindiki akiranira kuhukia itoi ici kwa ihinda ria ciumia igiri ciukite. Tunawatangazia wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea, Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga ni ehariirie kung'ethanira na atongoria mung'ethaniro o agithiaga na mbere na tabarira cia thirikari yake akiuga kioneki giake gia gucenjia bururi ni kirakinyanira ikinya gwa ikinya ona thengia ya uregani. Na ngwataniro ya madagitari ya magego bururi-ini ya KDA kuruta mukana iguru rigi wongerereku wa madagitari ya maigirira magego aria mathiete na mbere na guthondeka arwaru matari na uhigireru uria wagiriire. Na thukuru wa Holy Junior uri uri mwena wa Rwaka gutuika mwihoko kuri gikundi kia ethari ngui kuma mabũrũri ta Afghanistan, Cameroon, Sudan na aciari kuhuthirio murigo wa mathomo kuria marihaga o mbeca nini. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko. Twambiririe mohoro maito. Abunge kuma kaunti-ini ya Meru ni moritie minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen atige wira makiuga ni aremetwo ni kuhurana na aici a mahiu. Makiaria na andiki ya mohoro abunge aya maugite icigo iria ihutitio makiria ni Mburi, Igembe ya gatagati, Igembe ya rugongo, Tigani ya irathiro na ithuiro, na maya magithiaga na mbere munini wa President Professor Kithure Kindiki augite kwa ihinda ria ciumia igiri ekinayaya ni magukorwo mahukitio kaimana akiuga borithi ni mathitwo kuhuthira mahinya na matharaita mothe maria mari namo niguo kung'ethanira na ekinayaya toria Edwin Bogwa aratariria. Tharikira cia wici wa mahiu na muno kaunti ya Meru no ithiete na mbere na kwihiriria. Umuthe abunge kuma icigo cia ubunge cia Meru makiumeria kuria minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen atige wira makiuga ni aremetwo ni kung'ethanira na ito ici. We remember when Saitoti was interior alifanya operation na tulimaliza Meru miaka na miaka bila kupata shinda ya kuvamiwa. Indeed a serious operation whereby all the crooks, the raiders were flushed out, our animals were recovered, and it took us about 5 years bila kuwa na wizi wowote ule. Now we fail to understand what do this government lack. What we are demanding is immediate action by the government. We are where we are because the government has been reluctant for too long. We have behaved normally for a long time, and I believe this is the time to try to behave abnormally. Makiria na andiki ya mohoro abunge aya maugite icigo iria ihutitio makiria ni Mburi, Igembe Central, Igembe North, Tigania East na Tigania West. Ni maugite tharikira ici ni cicungireirie family nyingi guthama micii yao na thukuru nyingi kuhingwo kuona ciana nyingi itirathie thukuru igitigira gutharikirwo. Inawezekanaje ng'ombe 200 inaibua at the same time inafika mahali hata nyayo ama miguu ama nini ipotee? That means hii ng'ombe iko na red market. Inaingia, inawekwa kwa lori,
inapelekwa mahali. They are demanding compensation for the lost animals. We are also executing a demand that those people who have been killed, they are also compensated. And the immediate compensation and support is for the bereaved families on funeral and burial expenses. Tunaambiwa kila wakati CS Murkomen anakuja, jana DIG, juzi DIG alikuwa hapa Langat. Inaonekana kuna kitu Wameru hawaambiwi, if their votes are not important enough. Mimi upande wangu mimi nasema CS Murkomen should resign because he has not been able to control hii banditry, because wakati tulikuwa CS alikuwa Professor Kithure Kindiki, hule ako naibu wa rais sasa, at least ilikuwa contained na tulikuwa tunaona maneno. Ni maugite ona thenge wa minister ya ugitiri wa thiini gukurekigathika mitaratara ya kugacirithia ugitiri tharikira ici itirahuka guku makiuria thirikari ithondeke ceceni cia gutura cia ugitiri kuria kugumeirwo ni tharikira. And I dare them, that monkey business of bandits, we have had it before. This is not the first time. Munene wake munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni ugite thirikari ni kugethanira na ici ya mahiu, akiuga thirikari ikuhuthira matharaita maria mothe iri namo kungethanira na ekina yaya. They did it in Baringo, we crushed them. They did it in Elgeyo Marakwet. In Lamu, the Al-Shabaab were doing the same things. We crushed them. Northeastern, we crushed them. We will crush them in Nyambene. Serikali ya Kenya itatumia nguvu zote za vita na majeshi na askari na vifaru na ndege kukabiliana na wale wabajambazi wa Nyambene. Kindiki augite kwa ihinda ria ciumia igiri ciukite ekina ya maukoro mahukitio kaimana kuna mubango uria uri ho ni kuhuthira honge ciothe cia ugitiri kuhurana na ito ici. Rais ameamurisha majeshi ya Kenya na polisi wa Kenya waachane na kazi ingine, wakuja hapa Nyambene tumaliza hii kazi. Waziri anakuja, lakini sio waziri peke yake. Mimi fireman mwenyewe this week nakuja hapa kuangalia vile operation inaendelea. Hatuwezi kuishi katika nchi ya ati majambazi wanaumiza wananchi, wanaiba mifugo, wanaua wananchi, hakuna kitu inatendeka. Nimesema hivi, munipatieni wiki mbili. Hau kabere ruhonge rwa borithi ni rukwiranire kurehe hamwe honge cia ugitiri hamwe na gucokia mahiu maria maiyetwo o undu umwe na gwethana na ekinai aria mari na matharaita mugaru wa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Mutongoria wa bururi William Ruto ni eranĩire nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na ng'ethanĩri yake ya kĩũteti o agĩthiaga na mbere na tabarĩra cia thirikari yake cia kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa reri ya kĩrĩu ĩrĩa gwakwo kuma Kisumu nginyanagia mũhaka-inĩ wa Maraba, President William Ruto augĩte kĩoneki gĩake gĩa gũcenjia bũrũri nĩ kĩrakinyanĩra ikinya gwa ikinya ona thengia ya ũregani ũrĩa tabarĩra ici ikoretwo igĩtũngio nĩ ikundi imwe cia mũingĩ hamwe na ateti. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athiete na mbere gukirira atongoria ngwatanira mung'ethaniro rwakiuga ni harĩrĩirie kung'ethanira nao hindi ya gĩthurano kinene giukite na matiramuinainia. Tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. President ugite bururi ndũngĩcenjio na mĩario na irumi ta ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo gĩka, ĩndĩ nĩ kũgerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere na irĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa bururi ta ũrĩa akoretwo agĩkinyanĩria. Na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea, na tunawatangazia wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea. Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. Okaida-inĩ o kau nĩ orĩtie atongoria a kĩndini matige gwĩtĩkĩria atongoria a gĩũteti kũhũthĩra makanitha kũhũra ũteti wa irumi na rũmena ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Ruto ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR kuma Kisumu nginyagia mũhaka-inĩ wa Maraba marĩ na mũrũnawe wa Uganda Yoweri Museveni. Oho nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mĩtaratara yake akiuga ona ye kururia no ĩrĩkinyanĩra na yagĩrithie mĩtũrĩre ya mũingĩ. The people who don't believe in the transformation of Kenya
We want to persuade them that it may take a little while. It may have delayed a bit in Narok, but today we are making sure that this transport corridor, this logistics corridor, is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic transformation. Akiaria ciĩgiĩ waki wa reri ĩyo, President nĩaugĩte nĩ kũhũthio kui gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na oho yarahũre gũkũra kwa matũũra marĩa ĩkũhĩtũkĩra, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ Museveni akiuga oho nĩ kũhũthia ngarama ya gũthondeka mabarabara ũndũ ũmwe na kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari na mĩtino ya barabara. It will power industrial growth along the corridor from Nairobi to Naivasha to Kisumu and beyond. Enable businesses to access inputs more efficiently and affordably and reaching wider market. This is the whole plan. Kutoa uharibifu na gharama kali kwa usafirishaji mizigo mizito kwenda kwa gari moshi. Mambo ya vitu vyote vya mafuta kwa pipeline. Hiyo inamaanisha nini? Kwa barabara tumeacha wasafiri, watu pamoja na mizigo maridadi. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩorĩtie kũgĩe na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga Kenya na Uganda igũrũ rĩgiĩ kũramata ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Lake Victoria nĩguo kũgitĩra ategi a thamaki arĩa makoretwo makĩagagio nĩ honge cia ũgitĩri. President Museveni, I appeal to you, please make this lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment from our side and from your side. Waki wa reri ĩno wona warĩka ũtanyĩtwo kũhũthia ũkui wa mĩrigo gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na Uganda ũndũ ũmwe na mabũrũri ma Rwanda, Burundi na DRC Congo marĩa mageragĩria mĩrigo yamo gũkũ bũrũri-inĩ na kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa mabũrũri maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũtĩkĩrie twambe tũkundeika iria maĩ nĩ tũgũcokereria ndũgatege tũre mũtambo. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee.
life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Tugacokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro tuthina mbere. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ugite matigũtigithĩria President William Ruto akiuga aramagira gitio na kumanyururia ni undu wake kuhithũria njama ya waki wa reri na igeria ria keria kuingirira urugamiriri wa thibitari wa Nairobi Hospital. Akiaria ni mwena wa Githunguri guku Kiambu, Gachagua oho niokirire munini wa President Professor Kithure Kindiki ni undu wa kuremwo ni kuhurana na ekina ya uici wa mahiu aria makoretwo makiiya mahiu o undu umwe na kuraga andu kaunti-ini iyo. Iguru ria uguo ni okirire mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba na ambunge amwe kaunti-ini ya Kiambu akiuga makoretwo mari njaguti cia President William Ruto na gutirika andu a Kiambu aria mamathurire. Tunakufukuza Kasongo na watu yake, si ndio? Na ndio tumeleta kitu inaitwa Operation Fagia. Nikisema harambe mnasema fagia. Harambe! Wasaliti wote, wa mishara, wa makeki, Kimani Ichung'wa, watu wote ambao ni wa Kasongo, Soprano na Kasongo na Kasongo, afagiliwe asifagiliwe. Nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa interior na Jafeth Kome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi, wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu. Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano niambia? Hospitali ya Kenyatta National Hospital haina dawa, haina mfuko ya kuweka damu. Wagonjwa wanakufa kwa njaa, hakuna chakula, hakuna dawa. Yeye alitaka kuiba Nairobi Hospital. Nairobi Hospital ni hospitali ya matajiri. Akaenda pale anataka kubadilisha sheria, ndio ikue ni hospitali ya shares, anunue ikue yake, kwa sababu Nairobi Hospital kila mwezi inaleta faida ya bilioni 2. Sasa Kasongo alitaka achukue Nairobi Hospital akuwe akipata faida kila mwaka 24 billion. Sasa nilipojua nikatangaza, ikapotea. Kasongo hangaike asihangaike. Sasa hii unaona analia kila mahali. Hii kelele anapiga, si ati nilisema masikio yake ni kubwa. Mimi nitaka akuwe masikio kubwa asikize ground, si ndio? Lakini analia, nilimtoa nyama kwa mdomo, si ndio? Alikuwa amepanga project inaitwa Sete Railway. Kuna mchina anaitwa China Railway, alikuwa amesema atajenga na 22 billion. Mwingine mchina rafiki yake anaitwa CRBC akaquote 29 billion. Iko na tofauti ya shilingi bilioni 7. Sasa huyu wa 29 billion akamwambia Kasongo, nikipata hii kazi, hii bilioni 7 nitakupatia uende ukatafute kura naye. Sasa Kasongo akaona ile ya 22 billion kwa sababu anapiga kelele. Akaambia Murkomen, hiyo wa China weka kwa ndege urudishe mpaka kwa. Sasa mimi nikakuja nikatangaza hii kitowel, nikaweka mchanga. Niweke nisiweke?
DCP? DCP? Nimekuja kusikiza ground. Sasa hapa Githunguri munasemaje? Ati munasemaje? Ati murauga atia? Atia? Hau ni homori. Harambe! Wewe Ruto wewe Kasongo. Ngwatanĩro ya arigitani a magego bũrũri-inĩ ya KDA rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana igũrũ rĩgiĩ wongerereku wa arigitani a maigĩrĩra a magego arĩa mathiĩte na mbere na gũthondeka arwaru matarĩ na ũhĩgĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire na arĩa rĩu makuruhanĩtio na ikuũ iria iraumana na mathĩna ma magego, andũ ana magĩkua nĩ mathĩna maya harĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na arigitani 2,000 tu arĩa maandĩkithĩtio thutha wa gũthomera kothi ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene ta ũrĩa mwandĩki witũ Batarwa Mwangi aratarĩria. Nĩ magana ma Kenya makĩria arigitani a magego rungu rwa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ a magego ya KDA arĩa meyumĩrĩtie na ũingĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ũtheru wa kanua na magego thĩ yothe. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mandagĩtarĩ aya marahũra ndereti ĩgiĩ ũrigitani wa magego makĩruta mũkana wa kuongerereka kwa mandagĩtarĩ maigĩrĩra a magego bũrũri-inĩ. Angĩ marenda kũhingũra biacara mauge twĩ ndagĩtarĩ a magego tũka tũmateithie. Ũgũpata thibitarĩ nĩ nyingĩ mũno gũkĩra mandagĩtarĩ arĩa me Kenya mathomeire ũhoro wa magego. Kwa twenda Kenya matũteithie tũhote kũruta wĩra hamwe. Kliniki iria cihingũrĩtwo aba cia mandagĩtarĩ cihete kwa identifywa. Cia identifywa kũrĩa kwĩna makwaka mahingĩrwo wĩra wao. Kũringana na Dr. Kahura Mundia ũrĩa nĩwe president wa ngwatanĩro ya KDA, bũrũri wa Kenya ũrĩ na mandagĩtarĩ a magego o 2,000 tu, ũndũ ũrĩa ũhete mweke mandagĩtarĩ maigĩrĩra kwĩyumĩria na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie nginyagia gũcũngĩrĩria ikuũ. Namba ya mandagĩtarĩ wa magego nĩ nini mũno Kenya ng'ima. Twĩna mandagĩtarĩ ta 2,000 kwa Akenya milioni 55. Nayo namba nĩ nini mũno ya mandagĩtarĩ. Wathi kwĩ mũndũ tathomeire ũhoro wa ndagĩtarĩ akahota rĩngĩ gũgũthondeka ũru mũrimũ waku ũingĩhe mũno ũrege gũfaidĩka wega. Mwaka ũyũ nĩ tuona andũ 5 makua ũndũ ũhoro wa magego. Aya nĩ arwaru marathire kuona ndagĩtarĩ na iria maremereirwo mũno kabisa, mũrimũ waingĩha watonya kĩthũri watonya thĩinĩ warega kũhona, na nĩ tondũ maregire gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũrimũ ũtanenehete kabisa. Kũringana na Dr. Rose Wangeshi ũrĩa no mũtaramu wa ũrigitani wa magego, namba ya Kenya arĩa maragũmĩrwo nĩ mathĩna ma magego nĩ ĩrongerereka na njĩra nene, ũndũ ũgĩkuruhanio na maĩ marĩa Kenya maranyua, makĩria maĩ ma marima ma maĩ. Thĩna wa dental fluorosis wĩna mathĩna maingĩ. Ha mbere nĩ atĩ mũndũ we mwenyewe agũkorwo na magego ma yellow kana brown. Kwĩna andũ aingĩ mũno magaga gũkorwo mena makiona mieke ya wĩra. For example, andũ arĩa me marketing, front office, ona journalism, andũ aingĩ mũno makaga mawĩra. Na nginya ũhoro ũyũ wa jeshi for example, rĩrĩa marathiĩ recruitment, ciana nyingĩ mũno nĩ cieheragio gũkorwo makĩingĩra jeshi. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, dental fluorosis nĩ thĩna ũmwe tũngĩhota kũgirĩrĩria 100%. O hau gatene warĩ Naikuru na Naivasha. No thaa ici nĩ tũrawona mũno thĩinĩ wa mataũni nĩ ũndũ wa andũ gũtũmĩra maĩ ma underground kana borehole water. Na rĩrĩa mwana wa mũhe maĩ, especially kuma rĩrĩa aciarwo nginya rĩrĩa ena mĩaka 8, no agĩe na mũrimũ ũyũ wa magego ũgwĩtwo dental fluorosis. Ona gũtherũkia kwa maĩ ma kũnyua gũkagwetwo kwaga kĩguni kĩnene harĩ maĩ maya. Ũgĩcamũra maĩ na rĩrĩa mena high fluoride, rĩu in fact ũgũkorwo rĩu ũkĩnyua nĩ ta ũrĩa rĩrĩa wacamũra cumbĩ. Wacamũra maĩ ma cumbĩ rĩ, maĩ maingĩ maka evaporate. Rĩu ũgatigwo na cumbĩ, maĩ mena cumbĩ zaidi. That is the same thing. Rĩrĩa wacamũkia maĩ mena high fluoride, ũgũkorwo ũkĩnyua high fluoride in a higher dose. Wangeshi agatarĩria atĩ mathĩna maingĩ ma kanua na magego marehiriria kumana na wagi wa ataramu a gũthomithania ciĩgiĩ ũtheru wa magego, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo. 98% o mũndũ ũngĩũria mũndũ nĩ akoragwo na thĩna wa magego. Mwana ũngĩmũhe maĩ marĩa magĩrĩire kuma ena mĩaka 0 nginya mĩaka 8 nĩ akweherera thĩna ũcio wa dental fluorosis. Mũndũ angĩhota brush maita merĩ o mũthenya na arĩa irio iria itarĩ na cukari, na athiĩ one ndagĩtarĩ wa magego tene,
mathina maingĩ ma magego no tũhote kũmagirĩrĩka. Harĩ nya Kameme TV retora ni Bataru wa Mwangi. Tũgĩtigana na riboti yo kuma gũkũ Nairobi, tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ ũhinyĩrĩirio gwĩthema kũhanda mĩtĩ ya mĩbaũ na metĩkĩre kũmunya mĩbaũ ĩrĩa ĩhandĩtwo hakuhĩ na njũĩ, demu na ithima cia maĩ amu nĩ icũngĩrĩirie kũgĩa na ũnyihu wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo. Abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa maĩ kaunti-inĩ ĩyo Wachira Mugo augĩte mbura ĩtanaura mĩtĩ ĩno nĩ iranyuire maĩ maingĩ iria-inĩ rĩa Olbolosat na demu-inĩ itiganĩte na gũcũngĩrĩria andũ na nyamũ gũthĩnĩka magĩetha maĩ. Francis Mwangi wa Wawĩra kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra mũthenya wa mĩtitũ, mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua morĩtio kũmenyerera na gũthaitĩra mĩtitũ amu kaunti ĩno nĩyo kĩhumo kĩa maĩ marĩa macokaga gũtwarwo kaunti ingĩ. Thengia wa ũguo aikari morĩtio gũtema na kweheria mĩtĩ ya mĩbaũ ihumo-inĩ cia maĩ amu nĩ icangĩire hanene harĩ kũrehe unyihu wa maĩ. Kama hiyo lake imezungukwa na eucalyptus trees ambayo ina obstruct water instead of conserving water. Ndio sababu sana tunasema tupande indigenous trees. Na tuseme hata hii nyingine ni mbaya, cypress sio mbaya, pine sio mbaya, lakini kwanza sana huko kwa mto kule catchment tunaweka hata babu kwa sababu babu pia ina conserve miti vizuri sana. Afitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa maĩ kaunti-inĩ ĩno Wachira Mugo augĩte mbura ĩtanaura mĩtĩ ĩno nĩ ĩranyuire maĩ maingĩ iria-inĩ rĩa Olbolosat na demu-inĩ itiganĩte na gũtũma andũ na nyamũ gũthĩnĩka magĩetha maĩ. Already Nyandarua tree cover imefika 27.1%. Forest cover is 26.7 na hiyo tumejaribu sana. Tunasukumana na Nyeri wako mbele yetu sana kwa sababu wako na 45% cover, but we are not badly off, but by 2032 tunataka tuwe tumepika hata 36% na inawezekana. Maafitha wathani wa matũra marenda mũingĩ ũhĩmbĩrie ũhandi wa matunda na mĩtĩ ya ũndũire nĩguo magunĩke na njĩra njega. Ningependa kuwaomba wale ambao wameweka wamepanda blue gums karibu na bwawa hili waweze kutafuta miti mbadala ambayo inaweza kuzuia ama kuboresha mazingira ya bwawa hili, kwa sababu tunajua kwamba blue gums zinanyonya maji mingi sana kushinda miti mingine so ni muhimu kuhakikisha kwamba tunapata miti mbadala inaweza kupandwa karibu na ile mabawa, inaweza kuzuia na kumaintain levels za maji ya hili bwawa. Nĩ tũrageria gũthomithia arĩmi aitũ mĩtĩ ĩno yatemwo mahande mĩtĩ ya mĩthithinda kana mĩtĩ ĩngĩ nĩgetha tũhote kũhifadhi maĩ marĩa twĩnamo na tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na through ũrĩmi ũyũ nĩ tũrona thirikari nĩ ĩthundũrĩte program ĩretwo Better na nĩ tũramenya ona nĩ gũgũkorwo na arĩmi marahota kwĩjiunga na ngurubu makagĩa na loans na makahota gũthiĩ na mbere ta counties iria ingĩ. Nyandarua nĩ koretwo ĩrĩ thutha kwa ihinda, especially Oljoro constituency na Gathanji location, no nĩ tũretĩkia that through this program nĩ tũkũhota kũrĩma, nĩ tũkũhota kuoya loans, nĩ tũkũhota kwĩendereithia na andũ aitũ nĩ makũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko na nĩ tũkũhota kwandĩka nginya ciana citũ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie mathĩna maingĩ mũno marĩa matũgiaga. Maugĩte harĩ bata nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ na maĩ metĩkĩre gũthomithia mũingĩ matũra-inĩ njĩra cia kũmenyerera na kũgitĩra ihumo cia maĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti yo kuma Nyandarua na nĩyo tũgũikĩria nayo ikereka rĩrĩ. Nĩ tũgũcokereria na ikereka rĩa gatatũ tũgathiĩ kũraihu. True understanding requires more than a headline.
The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa Karanja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange gakunyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere na marĩa tũgĩtigarĩtie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Ciana nĩ ihinyĩrĩirio gũtĩa na kuonia wendo aciari rĩrĩa marĩ muoyo handũ-inĩ ha kũmahe mahũa rĩrĩa marĩkĩtie kũhurũka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra Ruth Wairimu ũrĩa ũkirie gũkinyia mĩaka 100 kuma itũũra-inĩ rĩa Manyata Thabathaba kaunti-inĩ ya Murang'a, akiuga thiri yake gũikara mĩaka ĩno yothe nĩ kumana na thayũ wa ngoro na gũthiĩ na mĩgendere ya Gĩkristiano. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno ya mwanya. Itũũra-inĩ rĩa Manyata Sabasaba kaunti-inĩ ya Murang'a, Ruth Wairimu ekũmbĩtwo ta mũhiki, no ũyũ ti ũhiki, nĩ gũkũngũĩra makĩria ma mĩaka 90 mũhuro wa riũa na gũkorwo nete rũciaro rwake rwa kana. Igongona riumana rĩrĩ rĩkĩhario nĩ ciana ciake arĩ njĩra ya kũmuonia wendo. Wairimu ndangĩhithire gĩkeno gĩake, ũmũthĩ akĩigua ta acokete wĩ thĩ arĩ na nguo cia mũhiki agĩkenga o ta kairĩtu kanini. Akiuga thiri yake gũkinya mĩaka ĩno nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, agakorwo na thayũ ngoro-inĩ na gũthiĩ na mĩgendere ya Gĩkristo na nginyagia rĩu akona rũciaro rwake rwa kana. Nĩ njũkire gũkũ gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa gũkũ Sabasaba Manyata Village Kandaratari, njũkĩte gũkũngũĩra ũhoro wa mathĩ nĩ ũndũ nĩ aninĩte mĩaka 90 na rĩu tũrona twĩ ciana kana twĩ bamĩrĩ nĩ tũkũmwĩkĩra birthday na nĩgetha onake akene na ongerere mĩaka ĩngĩ nĩ Ngai. Mami witũ nĩ atũrehete na mũrerere mwega, atũthomithia wega ona mathĩna maingĩ ma mũtũrĩre, na ndakuaga ngoro na ndamakaga nĩ ũndũ wa gũtũrera, no nĩ aikaraga hĩndĩ ciothe atanyitaine na ithuĩ, ũhoro ũcio wa gũtũthomithia, ũhoro wa kũrĩ ona kwagĩa ng'aragu, ndatindaga ndamakaga, nĩ atũkenagia mũno mami witũ, na ikĩo tũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũgĩa na gũcerekia mĩaka yake 90 atũkaharĩria igongona rĩrĩ. Ciana ciake matongoretio nĩ Rebeka wa Gĩkomba makĩmũkũngũĩra kuma na ũreri mwega ũrĩa marerete naguo, makiuga netungumania nĩguo marere ategũkua ngoro. Magĩtario na thengia wa mĩaka ĩrĩa arĩ nayo, nĩwe wĩrutagĩra mawĩra make nginyagia kwĩhũrĩra nguo.
Na ndirakungwira miaka iyo ndina 90 na ngagikenera Ngai muno nundu wa kunginyaniria muthenya wa umuthi akanginya muthenya wake mwega ni ndiragoca ritwa riake ona hau hangi ndigaritie ndio hamwe nake ti Ngai ugitumite nginyie miaka ino to Ngai ukiugite ukiendete nginyie. Haha ciana igitarwo kwi aciari ao mahua ma wendo riria mari muoyo handu-ini hariria mauma muhuro wa riua niguo kwigwatira kirathimo kia miaka mingi ta ya Wairimu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Manyata Sabasaba kaunti-ini ya Murang'a Gisago Wainaina wa Kiarie. Tugagikungwira na family ya Ruth Wairimu ni gukorwo agikinyia miaka 100. Thengio muno makiria Wainaina wa Kiarie ni undu wa ripoti iyo. Tugithina mbere bara ya mabũrũri ma Amerika na Iran igithiaga na mbere na kwihiriria onjoria atumia bũrũri-inĩ ni mambitie gukaya kumana na thogora wa iguru wa guthondeka indo undu uria wambite gucungiriria aingi gutara hathara. Onjoria atumia riu maroria thirikari kuriha ene kandarathi aria manarutira thirikari wira niguo kwarahura wonjoria bũrũri-inĩ makiuga bara yathie na mbere mabũrũri-inĩ ma Kiarabu mbere ti kwega. Matongoretio ni Lilian Gashoki wa kambuni ya uheani wa ngombo ya Dream Credit na murunawe wa uthaka Rose Tongondo. Onjoria aya marauga bara irirathie na mbere mabũrũri-inĩ ma Kiarabu ni yambitie kuhotomia wonjoria bũrũri-inĩ amu uguri wa indo mabũrũri-inĩ ma nanja ni ucokete thi makiria. Onjoria aya makiuria aruna ao gwithagathaga na kunyitia kamba makiuga angikorwo bara ino ni guthii na mbere kwaya guthuka makiria. The prices of laptops have gone up by quite a substantial amount of money, to an extent that the orders have somehow been, the pricing has somehow been suspended to see what will be the next couple of days. The other bit is, of course, the oil prices. Already a lot of people are talking about shortages and all that, and that may lead to the oil prices going up. That means the cost of running businesses would also go up. Hindi ya igongona ria gutuga atumia aria mekuranire wonjoria ria Topspin, onjoria aya moritie thirikari kuriha ene kandarathi aria manaruta wira na thirikari ino ari njira imwe ya kwandandura wonjoria bũrũri-inĩ. If somebody has done a loan construction and there is delay in payment, it means suppliers like hardware, materials and all that, they are also affected. And the other bit is also with what is happening in the Middle East, the fights that are happening also affects importers largely. We've seen dollar rate going up. For like me who's in manufacturing, you stock up, you produce your products early, put some money to the side because you never know. It might be another COVID in a way where you're using what you've stored. So yeah, not looking forward. I pray to God if he's able to change it, but entrepreneurship is not easy. Edeo na kuhandoro uguo aigithia sekta-ini ya migunda moritio kuigithia riri kuri na ugwati amunirio mangiona migunda ya raithi iria gacoka kumahe baita hau thutha-ini. As in real estate, we encourage our brothers and sisters in the country and those in diaspora to take advantage of the situation, invest now, reap it later big time, God willing. Atumia nao makihinyiririo guthomera kothi cia moko iri kumateithiriria kurika biacara-ini na njira ya uhuthu. Now encouraging the female to take up the job, and so that at the end of the day they can be able to equally compete with their male counterparts. And you realize that when women get trained in the male dominated jobs, they do better. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Kamwana ka ukuru wa miaka 13 na karia gakurikanite ta Baraka Muiruri ni karugurite ibuku ria kuhinyiriria ciana hamwe na mbeu njithi bata wa kumenyerera maria maturigiceirie. Akiaria hindi ya mambura ma kuruguria ibuku ria keria Go Green with Baraka,
Baraka ugite bata wa ibuku riri ni kuhinyiriria andu anini kugitira maria maturigiceirie undu umwe na kuhanda miti ari ta njira imwe ya kuhurana na ucenjia wa riera. Baraka ugite gukinyaniria na riu ni ahotete gutabarira mihango ya kuhanda miti 7,600 kundu gutiganite guku bururi-ini. Itanya riake ari gukinyaniria uhandi wa miti milioni 1. Kaingĩ na kaingĩ ti ũndũ wa kawaida kuona mwana wa mĩaka 14 akĩrongoreria kwandĩka ibuku rĩa kũũria kana gũthing'ĩrĩria mũingĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ona kana kũũria mũingĩ kũrongoreria ũhandi wa mĩtĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. No Baraka Muiruri ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 14 akinyanĩirie kũiyũkia ikinya rĩrĩ mũgarũ na kũnyitana na ciana cia rika rĩake harĩ gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ ciana cia rika rĩu, kũrĩa andĩkĩte ibuku rĩrĩa rĩretwo Go Green with Baraka, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ kũrongoreria maũndũ ma gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. The most exciting thing about launching my book is that I get to share the message with friends and family, and knowing that some boy will find that book and get inspired because they learn that they're not too small and that their voices matter makes me feel so happy. And spreading awareness on climate change won't cost a thing, and that's why I'm moving from action to inspiration to tell a lot of people about climate change through my book. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa ibuku rĩrĩ, Baraka augĩte kũrĩ na bata mũnene mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie gũthaitĩra rũciũ rwao kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ, na makĩria mĩtĩ ya matunda kuona nĩ ĩkoragwo na umithio mũnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Akiuga kwa ihinda rĩrĩ we nĩ arĩkĩtie kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 7,600 kĩoneki-inĩ gĩake gĩa kũhanda mĩtĩ milioni 1. Through my book, I encourage others to join me, and also through my campaigns, I always ask for people to join me, young ambassadors or people who just want to plant a tree, because planting a tree won't cost a dime, but it will help our future. It will help us in the near future. Just conserve energy around the house. You can advise your parents to switch from fuel cars to electric cars, and also you can use renewable energy sources like solar panels and wind turbines. Parents are teachers at home. Children learn by watching what their parents do. If parents throw trash in the right place, switch off lights when not in use, and save water, children will learn to do the same. Good habits start at home. We know how climate change affects our future, our families and our future. That is why I stand here today to support my friend Baraka, because I believe in what he's doing. Baraka is not just my friend, he's an example to many children. While most of us are still learning, he's already leading. He's planting trees, speaking to leaders, and using his talent to protect the environment. Kũringana na Baraka gũtirĩ mũndũ mũnini mũno kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Akiuga kĩoneki gĩake na gĩa ciana ingĩ iria ikinyĩtie ũrugũrĩri-inĩ wa ibuku rĩrĩ rĩake nĩ gũcenjia ũrathi wa atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2035 ũcenjia wa rĩera ũgakorwo ũcũngĩrĩirie mogwati matangĩcenjeka. That climate change is not about political leaders. As I said in my speech, that I not only believe that children are the leaders of tomorrow, but we're also partners in making solutions for today. So adults should hear our cry and take our solutions, because we're not too small to learn about climate change. Well, what inspired me to write the book is seeing how climate change affected my friends and family, and I wondered if it affects us here in areas where there's trees. What about places like Turkana where there's drought? So I wrote my book to teach children that they're not too small and their voices matter, and basically just bring hope to children. This is not just another achievement, but another milestone and many more to come. And just a little bonus, as my birthday gift, I'd like at least all of us to know that we've planted a tree, and I leave you guys with one question. Do you think perfection is to be born with perfection, to work for perfection, or to wait for perfection? Agĩahũranĩria marĩa matũrigicĩirie ta Karua Green matũgĩrĩtie Baraka nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno ambĩrĩirie arĩ mũnini. Akiuga ciĩko ta ici nĩ ciagĩrĩire nĩ gũthaitĩrwo nĩ Akenya othe kuona aya nĩo rũciũ rwa bũrũri harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. When young children stand to speak about the environment, about climate change, it's not normal. As parents, we must stop. The world must stop.
Because they are not just talking about the future, they are talking about their inheritance. Gerivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya. Tugakongoira Baraka Muirore ni kamwana kena uhigireru wa maundu matiganite no menyo na muno makiria maria maturigishirie no ni rekondi njega kaigite undu umwe na gukorwo ari kionereria kiega guku bururi-ini. Thengio muno makiria Mwaura Wagunya ni riboti ya mwanya ya ibuku rikiandikitwo ni kamwana ka ukuru wa miaka 13 Baraka Muirore na nio tuguikiria nayo tugathi kuraihu no tugucokereria oro ringi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako